Miaka 40 ya uthukangia wa maria maturigicĩirie no hahami wa iria ria mumwe ria Olborosat niricũngĩrĩirie iria rĩrĩ gũkundera kuma ĩka 30,000 nginyagia ĩka 9,000. Ũũ nĩ kũringana na ministry ya maria maturigicĩirie. Iria rĩrĩ nĩ gĩikaro kĩa nguo makĩria ya 1,200 mbica ici cikĩonania citikĩtwo ndaka-inĩ thutha wa maĩ kũnyiha na njĩra nene, ũgwati ũrĩa ningĩ ũgũmĩire makĩria ma nyoni mĩhĩrĩga ya 300. County government wamekubali au wameachilia watu kujenga manyumba na settlements karibu na hiyo siwa. Maundu maria tũra recommend ni demarcation. One of those ni demarcation. Tondũ nĩũrona andũ ũrĩa mara encroach iria-inĩ rĩu. Mara encroach tondũ ona boundaries itiramenyeka. Ukaigua andũ aingĩ nĩ moragirwo nĩ nguo, nĩ maguraririo nĩ nguo, no nguo ticio ciĩna mahĩtia. Andũ arĩa mena mahĩtia nĩ atũri na ikari ithuĩ nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũingĩrĩire kĩhumo kĩa maĩ. Tiga ũnyihu wa maĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa iria nĩ kĩhumbĩrĩtwo nĩ mĩmera mĩgeni. Ataaramu a maria maturigicĩirie makiuga ĩrehetwo nĩ nyoni kuma nja wa bũrũri. Igoka ikarehe mbegũ gũkũ cigacoka rĩu cikanjia gũkũra, na rĩu ciakũra igoka ikadominate nginya ikanina iria cibataire gũkorwo cigĩkũra gũkũ. Wĩtagwo Slavinia molesta, ũcio occupied the huge part of the lake, na gũtirĩ na mathanjĩ kana mahuti marĩa nyoni cihũthagĩra nĩgetha kubreed. Nĩguo kũgitĩra iria rĩrĩ, thirikari mwaka-inĩ wa 2018 nĩ yarĩandĩkithirie ta handũ hagitĩre kĩwatho, no kũringana na aikari ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie tũrĩa nĩme kwĩgwatĩra icunjĩ cia mĩgũnda nginyagia iria-inĩ thĩiniĩ. Agency ĩrĩa yanengerirwo no ĩkorwo rĩngĩ ndĩrĩ na ũhoti kana na hinya wa gĩthirikari gũkorwo atĩ iria rĩu korĩa nengeretwo mũndũ ta Kenya Wildlife Service rĩta National Reserve, KWS nĩ angĩoete ikinya akahota kũiriga, rĩngĩ mũndũ aingĩrĩte kũu nĩ angĩeheretio. Ndagĩtarĩ John Chumo, abithaa mũnene rũhonge rwa mateta megiĩ maria maturigicĩirie, akĩrota honge cia thirikari nĩ gwĩkururia kuoya ikinya na kũgitĩra iria rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Kuna mtu ambaye anatembea na title deed ya hiyo siwa, a part of the siwa kama almost 10 acres, na unaanza kujistaabu, kufikiria kwamba ni nini ambayo mtu anaweza kuwa na title deed ya maji ya siwa. I think it's a miracle. Ahithũrĩtie aingĩ marongoreirie kũrĩhwo nĩ thirikari hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrutũrũra arĩa marĩ thĩiniĩ wa iria thutha wao kwamũkĩra maratathi na njĩra ya ngungo. Nĩ njoe na nĩ tuonete kinya nyũmba ĩgĩakwo hau, na wathiĩ kũria mũndũ nĩ agũkuonia na title deed. Ndiũ title deed yumĩte kũ? Ithuĩ tũheanaga title deed cia mĩgũnda nĩ national government. Ũgwati ũngĩ nĩ atĩ irĩma cia Satima na Aberdare kũrĩa ithima cia maĩ marĩa maingĩraga iria-inĩ rĩrĩ nĩ ihahamĩtwo. Kũrĩa maĩ marĩa maraikũrũka kuma iria-inĩ marĩa marauma, again mĩgũnda ĩyo nĩ mĩoe, na nĩ njũĩ nĩ twananyitanĩra na Kenya Forest Service gũkorwo tũgĩthiĩ tũkaruta ngiri icio. Wakora ningĩ rũciũ ngiri icio nĩ ciacoka. Kenya Forest Service tondũ mũtũtũ ũcio nĩ gazetted. Ũgakora ningĩ rĩu kĩsi rĩu nĩ yathire igoti-inĩ tondũ ũrĩa ũkiugĩte na title deed nĩ yathire igoti-inĩ. Kũhwa kwa njũĩ, ũrĩithia wa mahiũ, ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ nĩ mathĩna mangĩ magũmĩire iria rĩrĩ, maitho mothe magĩcũthĩrĩria thirikari kuoya ikinya rĩa naihenya. Iria rĩu ko thirikari nene no ĩtũigwe na county government. We as the community no twende iria rĩu rĩgazetwo rĩngĩ. Rĩgazetwo ta National Reserve, nĩgetha rĩnengerwo agency ĩrĩa atĩ mũndũ angĩhĩtũkĩra huge na uniform nĩ ũronaga kũrĩa ndathiĩ kũingĩra kũrĩ na watho nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũnyitwo. Nĩ tũroria andũ moke tũnyitanĩre moko nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra rũgiri rwa thitima rũrĩa rũgũkorwo rũkĩmekinyithia atĩ nyamũ nĩ cigũikara maĩ-inĩ na itigũthiĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ, na andũ matikũingĩra gũkũ kũrĩithia ng'ombe ciao thĩiniĩ wa iria-inĩ riparian, megũkorwo magĩikara mena mĩgũnda-inĩ yao. Maĩ ma iria rĩrĩ mathereraga nginyagia ma nguo. Kĩrurumo gĩa Thomson kĩrĩa gĩkunderete na njĩra nene na gũcoka kũingĩra gĩtomboya kĩa Marura mwena wa Rumuruti kĩrĩa onakĩo nĩ gĩthũkangĩtio. Olborosat in 2008 nĩ recognized as an important bird area. Koguo harĩ nyoni ciumaga migratory species cigoka iria-inĩ rĩrĩa na kũrĩa kũrĩ na winter, no cigoka rĩrĩa twathũkia iria rĩrĩ, twathũkia rĩu itikona kũndũ gwa gũka gwĩka atĩ gũka gũikara. Gĩtomboya gĩkĩ kĩa Manguo gĩkoretwo kĩhananĩtio na higo nĩ ũhoti wake wa gũtheria maĩ na gũcoka kũmarekereria rũĩ-inĩ rwa Ngare Narok, na gũtuĩka kĩhuni kĩnene kũrĩ mamirioni ma Akenya arĩa maikaraga mwena wa Kĩanda. No ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ itomboya kana higo cia Nyandarua nĩ irwarĩte na njĩra nene. Andũ arĩa me kaunti iria ciĩ Kĩanda, Laikipia, Samburu nĩ megũkorwo makĩherithĩka
nĩ tondũ maĩ maya nĩ marategemeo nĩ mahiũ mao, o enyewe aikari aku nĩ marategemea. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.